Arutani gũkũ bũrũri-inĩ nĩo marĩ aruti wĩra a mbere ya thirikari kũingĩrio mũbango-inĩ wa marĩhi ma thibitarĩ wa SHA, mũtaratara-inĩ wa gũtigĩrĩra ona aruti wĩra a thirikari maratungatwo mũbango-inĩ ũyũ. Mũbango ũyũ rĩu nĩ wĩingĩrĩte itĩna rĩa kerĩ, mũrũgamĩrĩri mũnene wa SHA Dr. Mercy Mwangangi akiuga maabitha a borithi na aruna ao a njera marĩkoragwo rungu rwa mũbango ũyũ kwambĩrĩria tarĩki 1 mweri wa kana. Mwangangi augĩte gũtirĩ gatithio ge gũkorwo ho kũrĩ maabitha kana andũ ao arĩa makomete thibitarĩ, no na kũrĩa kũrĩ na maabitha mararigitĩrwo thibitarĩ-inĩ citarĩ na kandarathi na SHA nĩguo gũkorwo na mũbango wa kũmatwara thibitarĩ iria ciandĩkithĩtio na SHA. Maya marakinyanĩrio o rĩrĩ arutani makoretwo na mateta ma gũtebeba kwa motungata mũbango-inĩ wa SHA na kũngĩ ona marekora makĩrĩha mbeca baribari. Arũgamĩrĩri a ngwatanĩro cia arutani nĩ makoretwo na mĩcemanio na minista wa ũgima wa mwĩrĩ kũgeria kũrũnga kũrĩa kũrĩ na ihĩngĩca ona gũtuĩka mateta mao matirĩ maratangĩkĩrwo igana kwa igana. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.